Close. Thiriti gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika rĩu ĩroneka ĩkĩanjia gũthingitha thutha wa mbunge ya Senate ya Amerika gwathana ngwatanĩro ya Kenya na Amerika ĩthuthurio. Mbunge ĩyo ĩheanĩte thikũ 90 kũrĩ minista wa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Amerika, minista wa ũrangĩri na wa kĩgĩna o hamwe na rũhonge rwa ũgacerũ rwa bũrũri ũcio mathuthurie mũrũgamo wa Kenya ta mũmemba ũtarĩ wa gũtũũra wa ngwatanĩro ya NATO. Kenya yaheirwo rũtha rwa gũtuĩka mũmemba wa ngwatanĩro ĩno mwaka mũthiru mweri wa gatandatũ rĩrĩa President William Ruto acerete bũrũri-inĩ wa Amerika anyitĩtwo ũgeni nĩ President wa hĩndĩ ĩyo Joe Biden. Mbunge ĩno ya Senate ya bũrũri wa Amerika yugĩte harĩ thikũ 180 thutha wa kwanjĩrĩria ũthuthuria ũcio, amĩnĩsta aya matemanie riboti kũrĩ mbunge ya Congress ya Amerika magĩtarĩria hamwe namo ngwatanĩro ya Kenya na Amerika harĩ kũhũrana na ũtoi, thayũ wa gĩtarũ gĩa Sub-Sahara Africa, gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti na thiriti ya kĩwonjoria harĩ mabũrũri maya merĩ. Amĩnĩsta aya maratanywo matarĩrie na kinyi thiriti ya kĩmbirarũ na kĩũgitĩri gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa China, Kenya na bũrũri wa Russia na Kenya na bũrũri wa Iran na marĩa mothe Kenya ĩiguanĩire na mabũrũri maya kuma tariki 24 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Amĩnĩsta aya no mathĩtwo matarĩrie ũnyitanĩri wa kĩmbeca gatagatĩ ka ateti a Kenya na mabũrũri ma China, Russia na Iran. Mamĩnĩsta aya no mathĩtwo matarĩrie ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya, anene a thirikari ya Kenya na ikundi cia ũtoi na wĩkinaĩ ta kĩa RSF kuma Sudan na kĩa Al-Shabab. No mathĩtwo matarĩrie ũnyitanĩri wa kĩwonjoria gatagatĩ ga Kenya na China, makĩria rũhonge rwa China rwa waki rwa Belt and Road Initiative. Amĩnĩsta aya no mathĩtwo matarĩrie ngwatanĩro ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ ga China na Kenya ĩgiĩ ngombo cia kĩwonjoria. No mathĩtwo matarĩrie ũrĩa Kenya ĩhũthĩkaga kũhithia mbeca nĩ andũ marethwo nĩ Amerika mekĩrĩtwo itari-inĩ rĩa itoi makĩria kuma Sudan, Sudan ya mũhuro, Uganda na Somalia. Amĩnĩsta aya no mathĩtwo mathuthurie ũrĩa Kenya ĩhũthagĩra ũteithio wa ũgacerũ ũrĩa ĩheagwo nĩ Amerika kũguraria, kũnyita mĩgwate na kũgera ngero a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.